kwendithĩria mũthenya mwega wewe thabarĩ-inĩ twakwendithĩria thabarĩ njega wewe muciĩ biacara-inĩ ũrĩ megũkumia we wahingũraga biacara gaku kanini ke Ngai akuonekanĩre akũrehere customers ũrugire cai tondũ andũ mũkawa kengwĩre kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũndũ agĩgũkorwo nakĩo mũtũrĩre ta kĩa mũndũ wa mũkawa Uraruga toy no guka kure. Okire aruga cai, aruga minji ona ni akimete nginya irio. Yes. Ti ndo tekete. No ru ngimuria no riria ndoe no ni ririo. Twahoya Ngai nigetha agikurehere ari. Sure, yes. O haria othe wathi. Kiria ukuhutia Ngai agiteithie githereme. Yes. Na nengenaga tondu nyumba ino itu ni andu metumaga ni andu mekeo. Tumiraga tene, ni tene. Yes. Na tukanyitanira nyumba tutige kumenana. Yes. Tutige kumenana tafadhali tondu thina uria ukoretwo wi nyumba-ini ino itu ni atiri tukoraga ithuĩ no ithuĩ thu citu. Ugakora mundu wa nyumba ino ndara momorwo ni mundu wi kuraya momorwo no muru wa nyina na mwana wa nyina. Yes. Ni tugakorwo no ithuĩ turariana na kurira ha iciri na gutire kundu kurakura ta iciri nyumba ina batogwo ukona manyumba mabati ni wetega iciri ndikaragite hanini ndocere na thina mundu to no ure riu kuna twika nginya mall area nene biu East Africa. Yes, eko. Yes. Na nyumba ingi irakwo nyumba cia magegania muno na undu mora tuma andu aya mahota gwika maundu maya ni wendani uria makoragwo nao na unyitaniriri yes ati maiguaga ni urathie handu mundu agakwira ke mbeca ndakuongerera ni ukanjokeria ona matikwandikanira njigua matiandikanagira ni aramenya ndungiura ndukuria cia haramu ndukura na mbia ciakwa ni ukanjokeria akunengera akwira wethi urute biacara ucoke unjokerie rina ucio agathie akaruta wira akona mbia ciake agacokia guoka ni mukohoro akwambatia manyumba moka makanyitanira andu taimaiga nona ni makabatia alafu ru magakanjana na kuria mbere ona tiga ukanjana magaituika partners na matikaiana guko mutiaka nyumba na mundu wanyu abie gwiciria nyumba ino ithi tondu mweherie tuike yakwa ni abie gwiciria yes kakameringa gatinga guko uronengera mundu mbeca mutandikanire na mutura mwaragia nake ni murata hau ni ho ngimenya mundu ucio mutie mwako mwendo ona ni akinyaga handu agakwira he wanengereire ku edikana edegede irio radio tene radio ya maspika Mary area yarutagwo maspika gatigwo haha gatagati eika riu ndatabulite muno ndagura radio na mutumia wanyendeirie koja nyendeirie kiriraga ni thina ajiraga woi maguri na radio no tondu ndina maundu meho ndina maundu ma medical na mwana nginya ni arwete wika kigerio na ndiri na mbia ngigura ngiri 8 na hende yo ngiri 8 yaro mbia ngigura na ngigithie mucii na ule wanyonie ko radio yo ri ngimwikia kindu tondu broka no ikihoma kindu angigithie mucii ngikihura inanda ciakwa ndagia kinanda no ndecirie maundu maria mangi after 2 days giona andu moka mutumia ucio na mutumia ungi na mundurume koko akajitego inspector wanga officer Ngai uko ni borithi ni na twero radio ya mutumia uyu riu tigo cio wanyendeirie uyu ungi twero radio ya mutumia uyu iguku niwe winayo ngiuria radio yake ndikiri nayo atia ni radio ni kugura ndiragurire mutumia wake ambia kwaria akiuga uyu ni my sister no kire gwakwa akiya radio aiya radio aroiga ni akunengerire mutumia ucio ngimurire ti radio wanyendeirie akiuga ndia kwendeirie ateria kwendeirie ndugo hau riu ngiri 8 ndekugweta riu nake maborithi akiuga akambia kuga riu na hore ni uguthie na mbere ni undu wa maundu angametagwo handling anga handling kero gwatete wadi kimera wa radio yanyu thie nacio ngira mutumia ucio ndwanye tikunyenderia wanyendeirie niki wekire tondu nayo ri na ndia kuhurire ri ndamioire atia akiuga ndakurire ungombere 500 woe radio ndagucokeria 500 ngagucokeria ona ni no ngunengere 500 maku thaici ngimwera thie namo no thie na radio kimajiri mundu cia rakuroga live kuria gutiri uguo andu aria nikyo mathiete na mbeto matiroganaga ona mageka muthigiti matika harambe
tigo sanga ni mundu kwiruta kiria nakio ndarehe milioni igire ndarehe ngiri 20 tirabe mutigiti anyway sawa etwenda ni andu aitu gatheti ya People Daily na gatheti no ga korona ndeto nyingi na otoria ukioi maundu mothe ni maundu megi karau na reke tuikare ro karau na ithui to ne kwa ndothe makiri nyambe njuge kiri githurano kirari na wagagu muingi muno mbica iria turonaga cikiuma mwena wa karau irari mbica cia kuguoyohia actually no nyende mama bururi ona kana tugika ithurano kana tugika campaign tondu ithurano itigagithira tugika nginya campaign I mean ithurano na campaign ti horo wa gukua kohona ti horo wa do or die ti horo wa by any means necessary ati kava guthi uria kungithie no digire ne dai yukio hotani uyu apana ti uguo yes maundu maya mamwe turonaga karau ma andu marathiruka na ngari makirathukagia meciga magititimuraga andu ti maundu magirire koguo ma ni maundu na ni ciiko ici ni indo irekirete andu wasiwasi muno ni ndiracokeria Ngai ngatho finally githurano giki ni kirakirikire gutari na maundu maingi twakarau ni kwagia na maundu maingi muno andu akarau na Kenyambe wa mbere ndimucokerie ngatho ni undu wa wigi wa thayo ni mageririe tondu andu akarau ni murageririe muno kuiga thayo na nengoka hau wa mbere wa kere ningi karau ndimucokerie ngatho tondu muri andu angoro nyumu eke ngwire ngui iria ciothe irakoretwo cionekanite na njagiri reketio kuria karau nego kuguoyohia gaka ni kaundu kangi gwikira guoya no na kuhana uguo andu ni maracokire kuga no nginya moime monanie itua riao na mecagurire mobunge wao noguo neguo marekire andu akarau tamurutira ngobia muthenya wa umuthi muri andu a mwanya no tureke njuge maundu maigana ona megi karau giki gitirari githurano nima ni githurano no tita githurano ino ni ndumiriri andu a karau maratumaga he statement andu a karau marageragia gutuma na ndumiriri ino no ikorwo itari ya karau ikorwo ni ya large amount Kenya ona no ikorwo ni ndumiriri igihana tari ya kibururi yes sure yes gicigo giki ni gikoretwo gikiaria ni hari andu amwe metua matiraigua uria Mount Kenya irauga Mount Kenya ni koretwo kiaria na ndomereri yo ni iraumirire muthenya wa ira andu akarau mekeirwo maundu maria mothe mekeirwo magatwarirwo iratu magatwarirwo boti magatwarirwo mugithi magatwarirwo thamaki ndaigwa thamaki ciginya iraheagwo irio ni thirikari matwarirwo nginya irio magatwarirwo ndaigwa nginya thufuria ni ndiro ni maraheagwo thufuria ni nginya turatu wigerie na gasi andu aya he ndomereri maratumaga na maramituma emphatically maramituma bi ona kuria DCP hotetwo na mungethaniro hotetwo tariu bereri ona UDA hotana na magana sure kuria emura dikiri ona DCP hotiro na hanini I mean okay ni yake hotu na hanene tondu agene kuragiri komianga na mina gweta tu kiuta kiu no ti white wash te no ti kiundu ta giki koguo haha hena ndomereri iratumagwo kuma haria kure mwena wa karau aria maratumagirwo ndomereri ino ni wega maikare thi akio maundu ti mothe moka gutinda makirorwo na mathuguta tondu ndiona andu amwe mena mathuguta he hindi kiundu gikikaga ukoiga yes reke njikare thi nyambie kwiyuria kiuria na ni wega ukeita mucemanio na weita mucemanio ugakinya tene no keira ma kuria andu meita mucemanio wa mbere magacererwo kana magatira mucemanio uria meitire kana magathi mucemanio na magathi tene magaikara mucemanio wao makehenia riu ikara ithi inyo muratumagirwo ndomereri kuma karau mweyurie maundu maiganona na mweyurie kiuria kimwe karau yatua itua na njira ino yothe niki ni ndomereri ino iri kwiratumwo na mungika ati nigetha mucenjie maundu maria hihi karau iroiga matirathie wega ucio ni undu wa mbere wa keri Aiko ndaiga andu amwe ni mabatie gukorwo magikara thi meyurie mwerekera wothe wigi gicigo kia Mount Kenya umete ni ukoragwo kiuma karau riri ni rita ria gatatu maraheana mwerekera wa Mount Kenya mwaka-ini wa 1995 mubunge wa gicigo giki indo gitiaturanitio getagwo Kebeberi MP wa gicigo giki agikua etagwo Mucemi Guciria
nake president wa hindi wetagwo Daniel Arap Moi ana kiama gĩa KANU agĩkĩrwo mũndũ wetagwo Maina na Moi akiona basi gaka nĩ kanya ga gũcokia gĩtĩ gĩa gĩbĩbĩri gĩtuĩke gĩakwa arekire ũguo thirikari ya UDA ĩrekaga Moi athire na gĩcecenga gĩothe kũrĩa mwena wa Karau I mean mwena wa gĩbĩbĩri Karau ndĩakĩrĩ o kũu agĩthiĩ na hinya wothe wa thirikari kũrĩa gĩbĩbĩri gũkũ gũgĩkwo campaign ĩtarĩ yonekana nginya thitima ikĩhandwo ĩni yes andu makiragwo riu thitima hindi gutie na maundu ma rasma thitima yari kindu kinene kiari kindu kinene na nikionaga nginya nyuthi kiandikwo kinyozi wa stima tondu ti nyuthi nyingi cia kona thitima riguo riguo koguo kinyothi giakwo gia thitima no mwakandike ani kinyozi wa stima theci ukiandika kinyozi wa stima andu megukuria okay tondu gutwenjana tondu abati ukoyo wake twenjago na ithano hindi wandika kinyozi wa stima nigetha kumenyeke wera uthira thitima koguo thitima yari kindu kinene muno Moi agithia akihanda ikingi na maundu maingi magikika muno ma campaign andu a gĩbĩbĩri nĩ macokire kuregana na maundu macio mothe na magicoka guthura gĩthiomi uria warugamite na kĩama kĩa DP mwerekera ukiumira wega ati gĩcigo kĩa Mount Kenya kiari mwena wa mũng'ethanĩro mwerekera ucio woimire o kũu gĩcigo-inĩ gĩkĩ tũrari ũhoro wakio wa mwena wa Karau rita rĩa kerĩ magĩthĩnja ngamĩra rĩngĩ rita rĩa kerĩ kwari mweri 18 mwaka wa 2021 gũkũ Karau nĩkuo kĩama kĩa UDA gĩaciarĩirwo mũndũ wa mbere piũ gũthurwo na kĩama kĩa UDA ti Kawanjikũ nĩ MCA ũrĩa wathurirwo kũrĩa Rũriĩ ward hĩndĩ ĩrĩa MCA ũcio athurirwo mũndũ wa mbere piũ na kĩama kĩa UDA Karau ĩkĩonania Mount Kenya gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrĩa kiama kiria kiroiga na kiama kiria kina uge wothe gicigo-inĩ gĩkĩ nĩ kiama kĩa UDA na nĩma kuri andu mari kiama-inĩ kĩa Jubilee hĩndĩ o president akĩrĩ Uhuru andu moigaga hapana akanoga tu tiri MCA eni umwe wao nĩ Gĩkama Gĩkama ĩgaga acia gũtirĩ ũndũ no nĩma ndũmĩrĩri ĩyo yoimire Karau atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩama gĩgũkorwo gĩkĩiyũkia Mount Kenya ndũmĩrĩri ĩyo yacokire gũkindĩrwo wega mwaka-inĩ wa 2022 tondu gũtirĩ kĩama kĩahatire itĩ hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ta kĩama kĩa UDA ngwĩciria arĩa mathurĩtwo na ciama ingĩ nĩ andũ atarĩ nĩ andũ atarĩ independent ũgakora Jubilee hapa na pale nĩ andũ atarĩ andũ othe mathurwo na kĩama kĩa UDA ndũmĩrĩri ningĩ na mwerekera wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka-inĩ wa 2021 woimire mwena wa Karau rita rĩrĩ Karau no yeyaria yauga rĩngĩ nĩyoiga kaũndũ o rĩngĩ arĩa maraheo ndũmĩrĩri no metĩkie na marore history no ngĩamba gũtithia kwa ihinda rĩrĩ andũ a Karau kĩndũ kĩngĩ gĩatũma ndĩmũrutĩre ngũbia nĩ kwaga kũgwa mũtego-inĩ ũrategetwo ũguo ũraigua kũrarĩ na ngũĩ andũ magakorwo me raini-inĩ gũtarĩ ũndũ mareka gũtirĩ mahĩtia mekĩte umĩrire tene nĩgetha ũgaikie kura umwakorwo nĩ andũ mehumbĩkanĩtie mena ngari ironeka nĩ ngari cia goro mena mĩcinga na mĩcinga ti igwa atĩ andũ acio mokire makĩgũraga igwa magĩũkaga moka mahũra andũ igwa cia makano gũtirĩ mũcinga no angage ũkĩgũragwo oro ũguo moka makĩrathũkagia mahurunja andũ maũndũ maingĩ mekĩka maguoya maũndũ maingĩ goons tear gas maũndũ macio mothe andũ a Karau nĩ andũ ogĩ mũno maramenya ũyũ nĩ mũtego tũraikio mũtego-inĩ tũingĩre mbara-inĩ na tũthiĩ maũndũ-inĩ ma ngũĩ gĩthurano gĩkĩ kĩage kĩene nĩgetha hiheko ũkarabati kana gĩthurano gĩtĩrĩrio gĩtuĩke gĩtingĩkĩka nĩ mbara andũ a Karau mareyũmia marenyitia maramenya mũtego ũcio na ti maũndũ mothe wĩragwo ũkambũrũrũka hĩndĩ ĩmwe gũkira no ũgĩ he hĩndĩ ũngĩũka wone mũndũ ũyũ nĩ athogothire biũ no ndaingĩra harĩa nĩho arenda nyingĩre nĩgetha ngwe mũtego-inĩ andũ a Karau mareyũmia mũno mararega kũgwa mũtego-inĩ ũcio maraikara meyũmĩrĩirie matitimũrwo makaingĩra mĩgũnda-inĩ makaingĩra manyũmba-inĩ mĩcinga yarathũkio makora hĩndĩ ĩrĩa mĩcinga yahorera makaumĩra magacoka raini-inĩ no reke ngwĩre kaũndũ ka mũthia ngĩamba kũrĩkia kwa ihinda rĩrĩ ũngĩkona Mount Kenya ĩkĩruta andũ arwaru marĩrĩ magaikie kura
ekiruta andu matangihota nginya aria tukiuga akuru na aria mena mawathe makirutwo nyumba ati no mwaka magaikie kura tondu uguo niguo turacokere kuona gicigo-ini gia Karau ungikona Mount Kenya igikoguo bas mucemanio ru ni uthire ni guthira mathirite na ngicoka ringi ndeto-ini ya Karau na tugithi na mbere na kutira ndwa ya Karau nguvia tondu ni andu ega muno ni marakoretio maundu maritu no ni maracokire kuonania ugima wao wa giciaca ndionire nginya makiraga mbia uroka kunengera uguo gagwitanira wanengera ngiriga uyu na ni moigire ati ni mahinga mukawa riu ndiacoka rĩu ati mundu araneo mbeca koiga wi warenda kune mbeca arenda kunjuraga na mbia mararega vi ta mucingo nyitĩirwo mararega andu aya we ni mwanya ndionire nginya makihura borithi bitigiceni agatuonia mihuko yo mwena yo tumenya ni kimukuite yes na rori gacokithio thutha ikiinagwo ni icoke thutha ikihura anyway no ona gukiri uguo andu akara tukimucokagiria ngatho reke ndimuhe pole okay ona kai boti irathire itana bakoma pole Kenya bejuke kuri andu ndionire makiruma mucina wake makia UDA na funny enough aria maramurumana wake makia UDA tigai kuruma mucina gutire hindi mangirokire ati kwirwo ati ni manyitanira na bemweri gutire ati na bemwe riu aria manyitanira to ni marega kurekania Max no muhaka hangiragire uguo na ni guthiaga uguo ningi no mundu wa muikari wa ni muikari wa Karau na andu a Karau ndigwiciria ni mathuire mucina actually mwagirwo kumenya ni ndumiriri iri kwira atumwo tondu ndigwiciria ni mucina umenetwo inyu andu a kiama kia UDA tigai kuruma mundu ucio gwitwo mucina ni mwana wa Karau ona andu a Karau aria mararia ni mariga matithuire mucina na mucina ndukaigwe wina wasiwasi na ndukenyarare muno hario kareso ni ugugithoma na ni ndironire karekire campaign cia ugima tondu ndinaigwa kirumana ndinona kirumana kwandika handu ndinona koguo mucina tukaigwa ati kai ufashanite muno no gwicokaniriria ugwicokaniriria kejuke pole no ya andu a Karau nera kumahe pole tondu ndiraiguire manarokagerio ngiri rucine nyumba wi nyumba kuri andu maramakoraga nyumba ukamba ukaneo ngiri utari urima nyumba waneo ngiri utoimite nyumba ugacoka ukerwo o hau nyumba ukerwo haria haracemanio hau kambi mucemanio wa dikasita town hall meetings hau ningi ukaneo ngiri na matano nyokoretwo ngiri wacoka waneo ngiri waneo thinacara thaemwe-ini hau ukiuma gukama coke werwo haria mucemanio wa town hall ri nwaneo ngiri na matano wina 25 na umenye tha ithano ti nginyu wina ngiri na matano ugacoka riu ukerwo mucemanio wa hadharani hari uri ukamba ukaneo ngiri ya guthi mucemanio wa hadharani wina ngiri 3 na matano na hindi yo ni ugiuka kurorwo ni ukureheirwo gikondoro na hena gasi ukunengeretwo na indo ingi nyingi agiko mundu nginya hetwo nginya iratu koguo na no muthenya o muthenya ni amenyaga rucio ena ngiri 3 na matano ndenda kumuhe andu a Karau pole tondu wa riri he kindu kiranjira ndukuona mbeca icio muthi ni nyonagio maundu ni nyonagio maundu ni hana munabii Leguo? Baithe ni ndikiheo kia unabii. Gatonye. Ni ndi senior prophet. Andu a Karau. Ni ndireciria ni ndinonio. Rucine ruru mutiguko mukireherwo mbeca. No ndie cia mukireherwo ikondoro. No thiracere kihetukire ta muria kana mareirwo ngi. Matigeo. Yala ndogo ganire ri. Ugo ni gwa nabii maheni mahenanagia. Makonagia kiundu obvious. No na mundu amahepora ngiuria atiriri. Tondu mwamenyera gutumberia uguo ri na mbeca cia rucine nyumba ri ni mukuhota gucoka mugunda kauma nege kunyiteka ni mukuhota kunyita riu ni hindi mamenya kwiheho ni mukuhota ndui rucine mundu nyoria kiuria kai kamugithi gatano kwa muthi ondo no ka riu ri ni mukiumiririe ni mucoke karatini icoka karatini yes mundu onaga mbeca ithi kwira he mundu wokaga guku kameme mathaa mari ho ino kadiga no rocio
Kedigana orocio. Todo me kumenya. Ida takuhidura ni maundu muno. Anyway, nikyo goda ukimahe pole. Ndikimere riu. Ni macoke gwitu. Default setting. Cokai mugunda. Ni mukahurwo ni ime. Ndikiena kuga nigeria maundu maingi muno mathane mathira ndikiena kuga maundu maiganona tuma na ihenya gotho uyu hotanite pongezi na urutire andu acio wira ka maconetwo ni magwika gitio no cokerie Ngai ngatho muno ugacokeria Ngai ngatho ati he andu marokaga magagwita chokora no maundu ma Ngai timo maundu ma andu uyu uretagwo chokora riu aretwo muheshimiwa. Yes, sure. Kumenwo ni mundu ti kumenwo ni Ngai. Yes, andu no magwike uria megwika na magwite uria megugwita no kigo kia Ngai niko giko kia muthia. Koguo muheshimiwa ndiretagwo chokora anga nduhana wega anga ndurehumba wega ona thuti Ngai thiti nduramenya maundu na makihana no tarora mawiko ma Ngai. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri nigathe wagacaguo nawe pongezi waigatirwo ro uguo kiragwo ni ukuriganira thutha wa wiki igiri ati mundu uyu ni guthira mundu uyu gutiro ndwahana wiki igiri gukorwa athirite riu mundu wathiraga na wiki igiri ni kiama thondekete gikagia na hinya na kiama giki gikagia mumbunge wake wa mbere nima haria ikagio tiho egwaga na muikia no ndoi mwehereri uguo niguo kuhanite ona haria uguikara ucokerie Ngai ngatho tondu ni irima waikagio no Ngai nake aroka arathikathika irima riu. John Methu onawe ngucokerie ngatho na nguhe pongezi cia mwanya tondu mwena wa Njiko wa Muhia ni mwaruta na andu aria othe mararutire wira uyu wa Grace City na wa Karungo andu acio othe ni marata kanini ane maronete thina munene muno othe mararutire mawira maya no muno John Methu ni onakivangaga maundu maya mothe ma campaign ici cia gicigo giki kia Okarau. Mundu atiti murwo wetu nduhane o muhaka ukorwo wina kwiyumia kunene andu acio the tukamacokeria ngatho cia mwanya tondu wa kwiyumiriria uguo mareyumiriirie. No ngirikia na katika undu ga Okarau na hi andu engi ni mekuregana nani John Methu ni yakana njira nene muno tondu ni onania uria angihota gwika ona kaundu gaka na ni mundu mwithi. John Methu ni mutongoria mwithi ni are magitwo rucio rwa ruriri. Kaundu gaka ni karatuonia uhoro wa opportunity ya gisiasa hindi iria yoka ubatie gukorwo ngamenyite na moko meri. Ndi nyoro muheshimiwa twendete na murata wakwa ndite kaundu ga gwikara ucereirwo muno utekuga ni atia. Let me tell you, siasa ni timing. Wata guikara bathi iria ubatie gukorwo ukihaica ubatie gukorwo ukiingira nigethe gutware haria wendaga bathi iyo ihituke. Already kaundu gaka ga mutongoria mwithi uhana rucio rwa bururi kana tuge bururi wa Mugikuyu kaundu gaka bathi iyo ni nathie na Methu. Methu ni anoya chance ino na ni guthia arathie nayo ndi ara na kanya gaka aragura time muno itawe na guoya wa guthie na mbere. No anyita siasa ihana hindi iria uretha mwana ni hakora kindu githago timing ti thako baru ndio bao iguru botige ni thaa igiri